Getaka Wanjiru Ithaka ni ndoka ndu tafaira wendete muno makiria tafarira ya twarie Sharukura muthenya wa umuthi niguo bagathageire ndereti igi horo wigie mother in law mundu ekuhika kana mundu ekuhikania ni agiaga na muciari ungi na muciari ucio niwe witagwo mother in law muciari ucio ni wa bata muno makiria niwe twenda kwaririria muthenya wa umuthi. Niki gikitege kira gicungiriria mother in law ya makimene ciana ici cia hika kana ici marahikanirie ni tukugite hau kabere tukaiga ati kindu kiria gicangagira muno thiini wa gatagati ka andu acio mariere kana mari atatu tondu kuri na mwanake na kuri na muiretu na ni kuri na mami kiria gicangagira muno toiga ni andu aya eri mwanake na muiretu muiretu niwe ugutuma aheo giteo thiini wa family ria hika kana mwanake niwe ugutuma muiretu ahithio giteo ku ahikite tondu toiga atiriri mwanake uyu ri niwe ina security iguru ri mwana uri mutumia wake na toiga mwanake uyu ri ni tondu ni muciari wake na eri na wendo thiini wa mami wao ri toiga mwanake uyu akubalance gatagati ka mami na ria hikia niguo kugie na giteo gatagati ka muhiki na mami toiga atiriri hede toigira thiini wa family ici cieri kuria mwanake ahikanitie na kuria muiritu ahikanitie ri mwana muiretu niwe ungeheithia muthuri wake giteo thiini wa mamu wao nake mwanake niwe ungeheithia muiretu giteo thiini wa family yo ahika ni tondu toiga atiriri ni kuri no horo wa ruthingo rwa kihiko mwanake uriria aruta muiretu uri ahikitie amwaura kuria family yao tumenye automatically ni egutia ruthingo ruria rwi thiini wa kihiko kiria kiao koguo thiini wa riria twaigutia ruthingo thiini wa kihiko gitu ri ni kuri maundu maingagira guku gatagataini koguo toiga atiriri mwanake uyu ri niwe kwarau mami ahegere muiritu giteo to niwe kumuonia amonie muiritu ndahikia ri ni wa bata na ni ndamurehe kundu kuriku guku niguo ahote kuhota gutwarania thabari ya muciuriku mucio mutungatiri ni agutwirite atiriri mundu ni athiaga gokana maundu makwao nake onake agokana maundu makwao koguo ri toiga niguo kihiko giki kirumeri we ukuiga maundu makwanyu kado nake mwanake ige maundu makwa kado moke manyitane na matuatirire ithu ni ithu twanyitana na ni ithu tukuonania njira njega kana muthingi mwega wa kuhithio giteo thiini wa family yo na niguo kugie na giteo gatagati ka uria wahika kou na mamu wao. Wow. James, ini kihiki kiracungiriria muiretu akinya handu akauga ati kana agia uritu wa ndaya mutegine ari dawa maciara tege ni amenyaga atua muciari wa mwanake kugotonia menete mutumia uria kugo nginya kuga ndaka muciara na akona ruthu runene muno makiria hihi andu mareka uguo niki undu wa mbere ingiamba kuga tigo kwagirire na gukoro mundu na itumi ciothe gikinya haza twari ruthiumi ruru rwa Gikuyu ri kaigi ruthiu rwa Gikuyu ni tuya atiri tuni maga ciana na aciari wa ugira mami ugira mamu wanyu kira giratuma muiritu uyu aige ni ndiguciara maitu wanyu ri mwana wa beto mwana wa mbere tukimunima nyina wa kana ire wa mwanake ni tondu uyu muthuri uria muhikitie o tura tukugite haraka bere ni agire kuonia mutumia uyu gitio kiria afati ni kunengere nyina although ukuri na aciari acio magikoro oru no kiingi no gutire kihoto giothe tungiuga kava muciari ige we ndukananjiari no we ndukanime no ndoci waku gati ndigaguciara tondu hingo ciothe warikia kuhikio ni mwanake ucio uguo mwanake ucio akoragwo we mwana kuri mamu wao uko kaingira kategori ya ciana cia muci ucio koguo ndwicigo ngihota kwaria we no wiro no we kuma ciugo ndukanareke situke ciuko cikima thiini waku cikoro ni worari horo wa muciari aca gutibatie na aramane koguo ni kwa kumenya na ni kurigo na tiguo kubatie na hindi ngi maundu makorwo magithiora matagirire no tiguo mekubatie ni korwo magithie na tutikiuga mundu ahitia njira ri ati uthina be na kuhitia ni ugacoka njira-ini aca wega ni kureke mbeca tuge atiri oguo tiguo kwagirire na ndawa yo gutagirire ni guthondekera from the word go tuthondeke to tiguo kwagirire ndubatie ni kuga nduguciara muciari hasa ithuĩ ta ciana cia Gikuyu ni tuĩ mwana wa mbere wa kahi ni baba wanyu wa kairetu ni mamu wanyu although riu guku Nairobi kwina maundu maingi no Ngai ni mwega Ngai arigitire bagi iburo makiria tirengi ni ukoraga o hau
James auga atiriri ni wakora nginya atirigi kuri mutumia atendaga mamu wao nginya makoro makiranga na njimwe wakora nginya ena rumena rwingi muno makira ndenda nginya muruwe kana muthuri we agithi gucerera nyina ndiki tariria mutumia ucio tarigi rakwa tarigi agikoguo tarigi bado mabainiro uyu ri hiya fati ukorwa gikatia niguo ria wahika muci ucio amwende makiria kana amwe gitio kiria afati tondu kuri ona wona matenda akorangarango tuye tereri undu ria wa bata toiga onawe kuumite kwanyu ri ni kuri na ciari na kugikinya ni uhete muciari waku giteo ri ona family no weigira heane giteo tondu gutire kindu kiuru kunyarana muciari when wamba weti kirumi tondu kiugo kiage gitikiugaga koguo ri ndrona undu uria important mutumia obito ewa kunyiha naturally agirwo kunyiha koguo rire wathi family ini ri ona korwo ni njuru ri wegeria gutuika peacemaker wa family riku area ti ona korwo mami ni aburukaga ri tondu kuri aciari naturally muru kunegena ni wa kunegena na bado ri muciari wa njugire muciari wa mutumia na mwana wake wa kahii ni ari wiru muciari wothe wa mutumia ni ari wiru na mwana wake wa kahii koguo ri ni onaga maundu mangi ndagirirwo mwiritu urahikire guku ri tariu ni kuri mundu wahota kuigwa muciari aona mwanake ubigogia amura tiri na weri niki thiko ici weka utararugirwo tondu ndirona no kuhinja urahinja nona ni ambia guthogotha uhoro riu ri mwiritu nake agakeigwa uru akamwira riu we nawe ri ni uca guthi kuria kwa mamu wanyu tondu mamu wanyu ni arona taitara kurugira wega riu ri turaiga mwanake mwiritu uyu ri ni agirirwo guthi kuria nyihe nageria kuhengera muciari uria gitio o toria angihengera muciari wakwa onoko no muru ri wegeria gwagiria tondu urathie kuria geria gutuika kindu kiega na nikuo ndukaima ku nikuo tondu gurindiria watu itua ri watu itua ku nikuo kwanyu mirere koguo ri onoko muciari uria ni muru ri wegeria kumunia thayu no muhe gitio makeria especially nona tariu mataro nona andu aingi moraga ni tondu wa mataro maria wathio wa gatha we yuthi tariu tene hindi ni ithu twahikaga tugika uhikire tene ucio wa tene ni kwari counseling twekagwo ukaheo counseling yaku ya kihiko giaku niguo hote gutoria thabari ukero muciari wa mundu ikara nake u no ri ndiko ici guthiete gukahingisa na tondu andu marakionana guku town ukana mundu ni anine miaka eno andoi kwa mwanake niku ugaikora maundu mangiri ni marathie magatuma kugie na uhoro wa gukorwo maundu maria magirio gukinyanira matirakinyanira koguo ngaiga atiriri mwiritu uyu ri ni agerie kunyiha onako mami ni muru ri ndangitura uti hindi ungika mundu maundu mega akaga kugaruruka wekiririria gwetha thayu na kumwenda makiria niguo wethe gukiririti wendo ni tondu mwanake uyu gutire hindi ukaima ku we wa muciuriku we wa muciucio wow ni gava muno makiria koguo airetu na anake aria marathinabe na kuhika kwa ihinda riri no twabinabe na kurungwo niguo gutigira ati mundu kuria akihika kana kuria akihikanite ni abinabe na kuheana gitio kiria gigibati andana gibinabe na gicibocora kihiko giake hi tarenge mwiritu ni wakimwariria uria gwika after the course kana kumenya vina ni haria tarenge mwanake ni arahura thimu muno kana mwiritu ni arahura thimu muno to ni ukoraga tarenge mwiritu ni arashukana muno kana mwanake ni arashukana muno tarenge na mwanake ukaje kurutwa mahitia tondara honia family yake hikatarenge muciari nake uri nagifati ukogi agithikagiria maundu mothe kana kene gifati onerwa agicunga mamwe riu hau na hori hathia kuringana na ugi wa muciari tondu we muciari ri ni urenda mbegu nona muciari na niguo kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati mundu wendaga mbegu iria ikoneka muciari urenda tumujuku mujuku ni arenda gukena na juku akeri ni ageragia kuhithirira maundu mangi tariu tondu wothe werwo ni mwanake mutumia wakwa areka we ukaruga na iguru ni wagirirwo gucunga maundu mangi niguo hote kuminyitirira kihiko kiria tondu kihiko kiria ri kihana toria twahanda miti umuthi muti uyu ni urenda kurimirwo koguo na ithuiri onako ni tuona mahitia ni wa bendi ri wegeria kurugamia tondu no nginya unginyitirira kihiko giki niguo gituke gia gukura koguo ngariria muciari uria we haria ngamwira atiriri maundu mangi mundu ni ageragia kunyitirira tondu mwiritu ti perfect tari ungika mathabu mathi ku iciri ni kurahika ciana nini muno wakora mwena uyu ri ni hindi arikia school form 4 ena miaka 18 ni ngira kihiko-ini no mwiritu ndoi fata wa kihiko niki athie tondu ni kurahiko koguo ni ugire koguo kamenya atiriri mwana uyu wa munyita tari waku umurere
tondu riu riria ukireheirwo ni mwanake ni nduri kingata muiritu kogwo ukumurera ukimumenyagirira ukimutaraga we ukoya jukumu ya kumutara we muciari no kamenya no mwana wa muruguo niguo akahota kugia na muthingi wa rucio tondu riria kihiko kia mwana waku giaina mari ukamenya ni muthingi wa thira gutire na maisha ma future kogwo ni ndiriga muciari uyu ageri kumenyerera kihiko giki akigeria gukirera na wendo na gukinyitirira niguo gituike gia gu succeed. Ndikaba muno umakiria James ni ukoraga maita mengi muno makiria God forbid ndeterege mwanake akua wakora terege muiretu uria watigwo thini wa kihiko kiu terege ni aragite cina kana aragite wakora terege hau ni higuo aje kumenya the true color ya family no ni aje kuigatwo ni aje kwiro wero ndaga kuririo indo cia murwe kana cia brother itu hau no he guthiatia ari family yo kana mushiri ucio nake ugo niguo mabati utiriti ucio wakwirwo to nake ni akwirwo ono akwire. Okay, maundu mana makoto makiumiria muno na riu ti hara tungikinya tuge ati toiguaga me kuraihu mani maundu tura tugekora ni mame family ni citu me kwara taitu kwindi toigua kari ngano irangano maundu ma mekuo ndira muthuri ahuruka mutumia atigo agatindikwo muno na akahatiko na akiri na ciana ciaku uri igera gutara mutumia ucio kana mutumia othe nginya utakwiriirwo ona utakwiriirwo thaici ni kugena ngwataniro njega na family yo ndugetikira utuika we mutumia wa tauni koro we mutumia nginya wa mucireke reke andu ara mamenye mamenye ni wahikire na we waku na ndwi waku icera we waku na kungihoteka niguo twiraga kungihoteka register ikihiko kianyu ngakire Jesu ni for the sake ya maundu makoto makiumira thutha uyu tutingiino tena maundu mangi turaragia ati to mafiba bira rumakiro meke uguo ni kuringana na maundu mara macoka makuma thutha riu ri watho nduretikiria ati ukorwo wina ciana ati niguo uratuma witanio na kuria ciana ti njiganu tondu athuri mena ciana nyingi nyetari cia mutumia ucio kogwo tunguga register ikihiko kianyu kwina njira nyingi cia kuregister kihiko na ciothe ni njega riu wega ni atiriri muciari uria na brother iniro iria na pia sister iniro kwaja iretu acio makoragwo kuu matahikite nio kaige machangiaga ndaiga to muhaka no kaige kora nio maraigirira muiretu uyu na hindi nginya wakora mundu ni onake ni ahikite ndaigirira ahikite akauma agacoka no ruwega ni atiriri we menya aborigise kihiko giaku iro ni advice yakwa advice kihiko giaku we okorwo we kuria legally tondu wa kuhikana kugia ciana tondu ciana ungenda kugia guti handu tangigira no kumenyeke ati nyi ciana ici ni ciakwa na ni cia muthuri uyu from there uti undu wa kuma thutha na kungikorwo ku maundu magoka thutha ucio ni ukandira namo hindi yo moka no tigo kwagire we mwanake we muiritu we muciari wana kora we hinda ria kwenda gutindika na kunyarara mutumia ucio wa uhikitio ni murwanyu kwa murwanyu ni akihurukite kungiko tumuita mutumia ndigwa akimara ko mari anini nginya matira ku rifai gwitwa ndigwa mundu kwa miaka 30 na bibilia igane kuma miaka 60 ni mundu miaka 30 ya mundu ucio ni munini kogwo ona maigeta ko makera gwatiriri wewe munini muno thiuka hike niĩ ndatute guhika guku na ndikauma na nduite itu ria ukuru wakwa nganinira guku mutifati ni kunduira itua reke wakorwo no njigwe ni ngwenda kuma ku uri ngauma ku ntondu wakwa kwenda no tondu wa gutindiko ngoda kuga ti tondu ucio araingato aya maraigatana no njire kumarire mere atiriri uguo mwika ati gukwagirire umenye kirio handaga no hote kugetha we muiritu urathingata no gatindika uyu muka wa murwanyu kwa we umenye wina ciana no korwo ciaku no ciika uguo handu hauka handa ukagetha ri tigana kindu giothe tiga gukwaneterera ukagetha maundu moru wahanda firifiri ukahedoru ukagetha ururu wacio kogwo wega ni maundu macio tutige namo otho maundu tutigita kumaigino mekuo no dawa njega tuga kaba ku register kihiko now uyu uhikite wiyohanie fiu na family ria na tondu kwi family ingi uthiaga na wageria gutwaro magakurega tondu no korwo mamu wanyu ri mamu wa mwanake endaga hikie muiritu fulani no kora utwika uguo gikuyu-ini mundu muiritu uria areherwo etikire uyu ni mwana wakwa na njikare na ya kwendu mamume nagira thura o muthenya wa mbere akaigate nie kayuti kaundu ko nie ndona atinangeni ona mukinyira karakinya ri titage utofora riu gwambiria kwaria ciugo icio na rwimirio na hinya wa gikuona muoyo ri ni ugutuma family ya mwana waku guthina mbere nawe tondu ni kuhika wahikire wi mutumia ri
na woka ndwaingatirwo ri we niki kiratuma urehe maundu maya maingi ningi we muthuri waku nuku atakuire roko niki utaingatirwo wenda kuingata ntondu waki gutibatie na gutina kihoto uyu hikite ni anengerwo wiyathi wa guikara kuta mutumia na taro takihi kia muci ucio tondu niyo watigwo mutumia kungikorwo ndina ringia gutua hau wacira wega biũ makiria na ndeto ni yakinya mucie magi hitiringi ni urakora muno makiria hitiringi mathaini ro ni megucera na tengi hare ha gucera niho wonaga bara ni yambiriria tondu hau niho akakumenya mwanake wake aihuragirwo atia ndahunagio kaona tengi ni mwitu ndetoraga mai bafu Tirigiri undu agikoragwo busy ni wa wira ayumira tirigi utuku muthuri witaire mai bafu maka tirigiri mutumia mathaini ro ni anjia kumenya tumahitia na tumetie tugatuika bara huna hwate wa bereri thini wa Ugikuyu ri ni ndona atari kwari mihaka ya gukorwo tondu ndeciria muciari ngicera thiku igiri ri no amumenye muno koguo patire gutikire ni riria okire ani na wiki igiri ithatu ni ani ni mweri ucio niguo thina umwe ucangagira ngina igaceri matigacere ona tumendete muno macerete no ni gukwenda kugia mihaka tondu undu ucio wa kuingirana niguo tumaga gukagia na bara nyingi na gukagia na undu wa kwaganira itio koguo ri muciari uyu riria wacera ri korona na limit ya maundu tondu reke gikwire murini rimwe ni gukinyete handu gwathuka ugakora muciari uyu ona ni akinyire aingira muno amenyage nginya kuria muru yarakoma ukona araingira nginya kwendaga kumenya muru we akomaga ha kwara gwate uriri uyu hendirio kanie agakwa gukwira riu ri indo icio ramurugira ni ticio ndamurugagira na maica ni magicenjirie riu tirire twakiriaga muthoko ina tugagikimirwo ni kwakiire indo ingi cia kuria koguo ndira kiria gitucangagira muno ni horo wa kumenyerana kuingirana muciari gakuingira muno nikio gitumaga gwakinya ihinda gukaga gitio gatagati ka muiretu na mami haya undu ungi ni kuri uhoro ungi urehage thina uhoro mwanake nake ri ni kuri na maundu arenda ahithirire magwake nyumba ti uhoro wa gukoragwo ati o mamu wao uria muria agacokia kana no nginya heane program ya maundu maria areka taru most of the andu aingi ni ukoraga mwanake nginya kienda gwaka no nginyere mamu wao riu ndina mbeca cigana nae ndireciria gwaka urona atia mami yake mwira kana ni gwaka ndagwaka ndenda kiramba undehere njake ni ya riko mutingiki akanywe itambete gwaka na ni ndaguthomithirie ngia gwaka ugacoka ugakora muciari ungi ni mwanake ri agithii kwa mwiri tu nginya ariuga ari na mami nake muciari uyu ri tondu ramenya kana na bata uria twiga twakorwo ndendaga uyu ahikie guku koguo horo ucio wa kuingirana ri most of the time ni ucangagira uhoro wa rumena gatagati ka muciari na muiretu ahika kundu ku koguo ngera muciari atiriri ndeka kugia mihaka tondu na kuria wathire ni wamukirirwo na nikio turaga kuuri ona ere kio uyu nake ikare guku na nayo koguo hagia no uhoro wa mihaka tutige kumenyana muno kumenyerana kuingirana niguo tuturie itio ongerera hau afungurie kiurio haha no njugia atiriri tari wi muiritu kuria uhikite ri na wi mwanake kuria uhikanitie ri twadivaisaga andu atiriri gukorwo kwi wega nigetha wakorwo kwina kumenyerana mukumenyerana ri nyina wa muthuri makorwo mamenyerana na no yo ahikite tondu already ni moine na muthuri wake uguo nikuga kungikorwo kwina uteithio kubataraga wa muruguo ri muruguo hatire korogo no tigani munene tondu wikorwo kwina kindu urenda ukwendaga mbeca cigana ona ndiwetie mutumia wakwa niguo mutigeire from there gutiga kona maundu mangi gutire bari ikoneka mamu akuria hikanitie na kauteithio kwendaga agera kwi mutumia kwi mwari ngoya thimu ngaiga hey mathi ati ni kwenda mbeca cia mucumari ni nguguikiria kana ni ngurehe ona ti nyina wa muiritu eguthii we mwanake utware riu ni wiko hauma na mihaka kwenda guka muthia mukamio mura wega na tondu baciario no marakiona ri makamenya hey andu aya matikorwo na hi wero uyu ni eraga uyu na wi mwanake na wi mutumia we uhikite na uhikitio mutikandetikire gukorwo ati murari na mamu wanyu kisiri kana bari na muciari ku kisiri tondu hindi ria
no ukamenyeka hinde ukamenyeka ukoneka hari maundu maingi mugite ni wega ndirenda kiratu ithe wa mwana ithe itu ne ukurehe ona njite yakwa twakenda guka muno ona ogekorwo na ndathi kwa mutumia wakwa ona atekuo tondu okore munyitani kiwira nagakora ndiracera kana onake akauma mutumia wakwa akore uko Nairobi akainukaga mucii tutenake tondu riu kugu gutwikite kwao oga undu mwega muno makire tondu ni ukoraga taringi maita maingi muiretu taringi ndirahitio ni muthuri ona muno makire eteire muthuri athie oye thima hure kwao ndireko nake muthuri otaguo eteire mutumia umagare oye thimu ahure kwao augane hingo iciria hau niho haraoka taringi mundu kugana guku kwingiri taringi mihaka iyo igariuka imomokete magi kuria kiuria giki hihi taringi matha inirwa aya eriri riu mundu ni eririu mwena ria na mwena uyu ni mabatie gukuge na thiriti njega kwaranagiria kana maita maingi sorry to say onaga andu aya maracemania hindi ya gikuo niguo maracira vengi na kuga ati uvuni nducieragwo ni mabatie kuona thiriti njega ni mabatie gukorwo na thiriti njega tondu aya nio kihumo kia ciana ici cieri na twiga atiriri aya nio magirio kunyitirira mbeu ici cieri niguo cikure koguo ni magirio gukorwo na thiriti ya urata makiria muno especially mwana wa mwanake tondu nona tari muiritu ri kwa muiritu muciari wa muiritu ni aiguaga ari hinya guthi kwa mwanake maita maingi koguo muciari wa mwanake ni agirirwo gukorwo akinyita ndikameta onya ciara ni umeta onya ciara gikuno ngiritu riu ri kugia na thiriti njega gatagati ka nyaciara tondu hindi ria kwagia na thiriti njega ri ni maundu maingi muno makugiririria ona ria kwagia na ngui kuria ri aciari eri ni makuhota kuaraniria na mamenye kihumo na kana mathina maria maragerera ma ciana ici cieri no riria kwagia na gap ya gukorwo makiurano kana makiaga gukuhaniriria ri matire menya riria kurithie kuhingicane no riria magia no horo urata ni marirora makumurati na ndirona ngania matiratwarana wega we muciari wa muiritu ri ugakihota kwariria muiritu waku nake ungi wa mwanake nake agakihota kwariria mwanake wake niguo uhoro ucio wa kihiko ugatuika wa kurugama ni ndiraiga hena bata muno makorwo me kindu kimwe niguo mahote kunyitira kihiko giki mahuranire thimu tondu aingi hindira wa share kwa mwanake niguo oyaga thimu niguo mathaindi rwarie na mamu wanyu tondu niwe ndahuraga ni hindio niguo ra force issues ekimananirie na thimu ino yako tondu niwe materanagiria riu ngiongerera hau muri ni tukugite atiriri andu aria fatari ni ithwe tugire ithu ni ithu turatuma uratori ungi na hinya no ge na muthingi mwega tondu ni tuonanirie atiri miena yere ni tuheanire gitio na twacweka akuonania aciari ani afata marieri koguo riria heire muciari wa mwanake gitio ri kana mwanake riria anyonirie atiriri mamu wao ni wa fata na ndamonie mami witu ni wa fatari gukugia na ngwataniro numu na kugia na murumu worata wa itio tondu ti wega riria murathi ati turathi gucemania na muciari tugithie cira kana tugithi kugira muiritu ni orire tukoragwo na tutiramenyana kana tucemanagia nake hindi ya mathiko tukero kwina mathiko kuna nikuo turacemania nikuo turorania atiriri na muthenya munari ni gwathirio kana gugithiu no riria ndige niguo mauririe kinya njira ni iriku kana gukugeithie uyu niwe mamu wa muiritu riu ri toiga eri nio magutuma kugie na muthingi uria mwega na murumi wa wendo tondu ithu ni ithu tukuonania ki ngwataniro eno ni gwerume ningava muno makiria hi ni ukuraga taringi aya eri me kihiko-ini taringi hoka ni horo wigie icera kana gucera aciari ao wa taringi muciari umwe wa mwanake ni uracera muno makiria tona ciana cikuinuko kwa muthuri wa taringi muciari wa muiritu ni aracokio muno gwake guticiaragwo ona shopping gutitwaragwo hau na hwatia James garia mugeni mwenzangu okay gwicokia kuuri ti kwega na tiko kwagirire no ura kwagirire ni atiriri gwikoro kwina muciaria gucera ri dana cera atahurite riboti na gutiri muciari wa bata ukiro uri ungi ona korwo gukiria ciari aceri we kuria ciari merete gucera no kuyo mate hau hasa aya aciari a muthuri ri mona guthio kwa mwana kaiwe kau mugiro muno hasa tuge aciari a thuri ri ya aciari a thuri tige gutia thuri tondu wa in Europea ni hinya muno na magithi gwa ciana cia iretu kana cianake but ni wega gwiko kwina muciari ariuka gukorwo ni twitikaniriirie tukorwo ni tumwetereire na tukorwo ni wona ukari ni tuikiragira hena gitumi gya gutumoke gucera ora kire gituma kuguka gucera ko mathi macererwo tulikonaga mwanake buva kuhikania
Tigoboni athire ica ya mwisho kunda ria kinya kaida twaraga kwa mathaini ruria wa muiretu kaida twaraga ni kurigwo ni kurigwo tugire atiriri ura mutumia waku gokire agituika agituika mwana wa mamu wanyu ri uguo noguo gutino tigani noguo atwikire mwana wa mamu wanyu ri ungi na niko tukorwo tutoiga atiriri kungikorwo nginya hena uteithio wothe tungenda guteithania ri hatina mihaka turekira uria mwana wa muiretu agenda guthiukira mamu wao noguo uyu uhikitie agithiwika kundu kuria uguo ni kuga atiriri hena gitumi hena kihoto ni ubati ni ukorwo githi maita maingi ni ubati ni ukorwo giteithania kuiko hena uteithio wetio mugiko igiri atiriri ihitagwo ni mundu na muthoni uguo gutingihota kwegutia ngwataniro ya mwanake na kuria hikanitie hatire na kihoto hena kihoto mundu ateithie miena yeri kuiganania ndio kana no nyongerera hau hanini ukuongerera tuheaga namba yaku ya thimu tugitiria hari ngwenda kuongerera ni atiriri most of the time ri hindi ria kurathio uthoni ri huthire njira yo ri ni kuditamainaga noria mwanake oyo anyitu tondu ungirora nake andu aingi ri kire gitumaga hagie no horo wa kumano ati ni araigwa ndarenda guthikuria ndacokaga ri igiyiro riri ri uthoni ri kuri andu magiaga kuri acio ni magiaga mwanake muno mwanake ucio akaira ngoro agakigia no horo wa riri kuigua atiri o ndirenda gwathi muci ucio ringi no uria nguga ni atiriri toiga muciari ni muciari toigananie maundu aikorwo kwanyu ni wendaga thie na shopping ona kwa gukungireke tuthi toigananie aikorwo huthagira 2,000 ngithie gwitu ona gukwa muri tureke huthira cigana igiri niguo tuhote kuiganania na tuhote guturia tondu ithui bata witu ri ni itunda riria ria wendo riture nyumba iria hari na kiuria urio James tajira atiri athuri aria maragia ndeto cia mutumia wake ri akiri avoni aka nao acio nao atia aria maragia ndeto cia tumia ao magaciaria kuri andu angi ni kurigwo tondu mwe kuhikania Biblia yugaga mutuikaga kindu giki kwaria horo waguo kwa motho iguo kurio ni kurigwo na ni urite njira na tiguo kubatie gutire mundu abati ni kuruta maundu ma mutumia wake kana ma muthuru wake na njira ingi o yothe gutangikoro muguthiete thiini wa counseling atuko tugitirihira hau rere titu ya muthenya wa umuthi